Jesu Kristo andu agukuthima bataro teithio tutikoroganirira tondu gukumatauni muratogecuraria atekwa kiruta naguo wendo kuocia kwa kihingira ithandungu takenyambe ngutekerie tagutumira ndikai wawajawe Johnny the man that to me why you never yes I me more na kenywa wathingira makwadikira ni wa magukani aba Science nimekuona sana kutoka All Kalawe Romanare ne kulinda wasio wendo yewe gala tabete kana mosie Ro Kenyatta ne kule wadisia wendo Yakwa Jesu neve ido yakwa Hallelujah Jesu neve ido Jesu neve ido Ni Jesu neve ido Jesu neve ido Oh Jesu neve ido yakwa Jesu neve ido Jesu neve ido yakwa Jesu neve ido Jesu neve ido yakwa Jesu neve ido yakwa Hallelujah Tirone motumia Wari wandigwa ena maithori Wendaga gutahone mundu umwe Wakomeire muthuri wethire Elisha tirone motumia Wari wandigwa ena maithori Wendaga gutahone mundu umwe Wakomeire muthuri wethire Tondu ciana ciake itiarĩ wĩra Ona muthuri wake ni akuĩte Ona kewe mwene ndarĩ wĩra Ndangĩonire gĩa kũrĩha thirĩ Elisha Mũtumia akĩrĩrĩra Elisha Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha wathiko ici niĩ nawe tũhonoketio nĩ Jesu Kristo andũ a gũkũthima bataro teithio makayagĩre Ngai wa Elisha wathiko ici niĩ nawe tũhonoketio nĩ Jesu Kristo andũ a gũkũthima bataro teithio makayagĩre Ngai wa Elisha oi Elisha Mũtumia akĩrĩrĩra Elisha Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ Hallelujah Elisha tirone mũtumia Wari wandigwa ena maithori Wendaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe Wakomeire mũthuri wethire Elisha tirone mũtumia Wari wandigwa ena maithori Wendaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe Wakomeire mũthuri wethire Atĩ Elisha Mũtumia akĩrĩrĩra Elisha Nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha Mũtumia akĩrĩrĩra Elisha
nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mutumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani, Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Njerikaire tugakokuona takarore na ngo ciothe wone na manĩke rũtanie rĩtwa rĩako kananie wini hutia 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 wega ta hutia ũigua rĩa gũtuma na ti kũrora mwendwa wini nĩ gũthukathuko nĩ wendo akia Ngai. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Nyũmba Itũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ya tũwegareke kĩrĩu Mugithi edition, karibuni sana. Njerikaire tugakokuona takarore na ngo ciothe na mawone nĩke rũtanie rĩtwa rĩako kananie wini hutia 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 wega ta hutia ũigua rĩa gũtuma na ti kũrora mwendwa wini nĩ gũthukathuko nĩ wendo. Gwĩtũkĩra 011994440 ũrandĩka rĩtwa rĩaku peke yake tũgakorwo tũgĩthonga nawe hau ũguo. Rĩrĩa wonaga ngĩũka kwanyu kũhoya cumbĩ na cukari ti gũtũmwo ngoragwo nguone nĩ mũhahĩ nĩguo nguone hutia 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 wega ta hutia ũigua rĩa gũtuma na ti kũrora mwendwa wini nĩ gũthukathuko nĩ wendo. Ũrandĩka rĩtwa rĩaku kũhĩtũkĩra 011994440 ũkauga wĩ mĩtambo-inĩ na wĩ mwena ũrĩkũ tũgakorwo tũgĩthonga ũguo. Na nĩ macihũire mwĩrĩ nĩ kũhũrwo nĩ baba witũ nĩ gũtindia ng'ombe itarĩte njũkĩte hanyu rũgiri-inĩ hutia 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 wega ta hutia ũigua rĩa gũtuma na ti kũrora mwendwa wini nĩ gũthukathuko nĩ wendo. Inaitwa mapenzi. Igua rĩrĩa wonaga ngĩũka kwanyu niĩ kũhoya cumbĩ na cukari ti gũtũmwo ngoragwo nguone nĩ mũcene nĩguo nguone hutia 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 wega ta hutia ũigua rĩa gũtuma na ti kũrora mwendwa wini nĩ gũthukathuko nĩ wendo. Tokahora 011994440 wachana na Facebook leo ũmũthĩ twĩka ũguo hutia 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 wega ta hutia ũigua rĩa gũtuma na ti kũrora mwendwa wini nĩ gũthukathuko nĩ wendo. Leo ni ile siku ya 011994440 wandĩkaga rĩtwa rĩaku peke yake na ũgatwĩra wĩ mwena ũrĩkũ ũgacoka ũkahorera ũguo. Sauti ni sumbukia kabisa yatumia ngoria mwinako ndĩna ndũmĩrĩri yanyu nĩ mũĩ iheo cianyu kuma o kĩambĩrĩria tumia ngoria mwinako ndĩna ndũmĩrĩri yanyu nĩ mũĩ iheo cianyu kuma o kĩambĩrĩria
kĩũria ngũria mwĩiraga nĩkĩ hihi mwĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩ mbere. Tunakaribisha Women's Day kabisa. Happy International Women's Day. Mwathani Jesu imireko aciarirwo nĩ tumia ithe tinywa tumia tumia mwĩ mbere ngũria mwĩiraga nĩkĩ imwĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩ mbere ngũria mwĩhũthagia nĩkĩ hihi mwĩiraga nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata atumia mwĩ mbere. Tugire nĩ kũrĩa 0111940 tabarati kĩndũ twĩgarĩke kĩrĩu ũgakorwo gĩkĩaranĩria na ithuĩ. Ithe tinywa tumia ũrĩa meiraga nĩkĩ hihi mwĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata hihi mwĩhũthagia nĩkĩ imwĩiraga nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩ mbere atumia mwĩ mbere. Ngũria mwĩhũthagia nĩkĩ imwĩiraga nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata ngũria tumia mwĩ mbere ngũria mwĩhũthagia nĩkĩ imwĩiraga nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata ngũria tumia mwĩ mbere. Hallelujah. Tunaingia International Women's Day. Mundu arikumena uria ũngĩnota mũrũthi ũrĩaga mathari go nyama ciarema ũkĩra noka taoni na ningĩona mũndeithũri kengũtĩkĩrie njeterere itua rĩa Ngai no ririkane ikwa citarĩ na mũruru ndĩngĩagarĩ wamanyau Ngai 0111940 wakorwo gĩkĩaranĩria na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Nyũmba Itũ TV etagwo Grace Kadadie
sauti ni sumu kia kabisa Ikendo itego gotigera no mbiceno ya Mombasa nigetha nyona geiria ngaririkana muthenya wa githingithia gikiunamite imihitwa ĩrĩa wetire ndigũcokera Ona monde idori kengo tekerie jetara ituale akai no ririkane kwa sitare na moruru nengagalei Omothe turarora kura gwa 011994440 angikorwo ndwikirite ritwa riaku kou ukorwo gigituma ritwa riaku na wi mwena uriku niguo tukorwo tugitambura andu Bisasi kwa mona toge suroria Bate kwa kiruta neguwa wendo Kuoshia kwa kihingere idhanoko Kenya mbe tekerie Kenya mbe tekerie Leketuma Okay Kwa manyo Bisasi kwa mola toge suroria Bate kwa kiruta neguwa wendo Kuoshia kwa kihingere idhanoko Kenya mbe tekerie Kenya mbe tekerie Kandomera misa ya kumwanake Ukanjera teno nenda wendo wakwa Nagutumira ndike iwa wajawe Akibije msina tima na mboro Idoni demethe na timi wa yunebe Somi mora na kenywa waringira Makwa dikina nigwa magukandiawe Todo iguwa wa Wacha adabu 011994440 wakoro kiaraniria na ithue wandikaga ritwa riaku peke yake Kinywa Bibilia nini aranjerire Uria mugeci utindaga kimuthenia Ukamwira ngikurehera kadadi Ekuria kaburi na kinya ithandũkũ Tagutumira ndikeiwa wajawe Makibije msina timo na mboro Johnny Demethe na timi wa yuneve
Sami mora na kenywa thingira makwandikira nigwa magukania we Ngai chunga sana. Ate boiguaga na manyembo ciakwa igetha kwa TV ni wathuka kiongo ukajera ni rige gwetekera ona muoyo waku ingienda no he maheni tagutumira ni Ngai wawe jawe makibi James na Timona mboro Johnny Demethe na Timmy wa uniwe Sami mora na kenywa thingira makwandikira nigwa magukania we tondu ndoiguaga Wapate adabu utajua mjui eta kwa match ni ya ladies ate waiguaga na manyembo ciakwa igetha kwa TV ni wathuka kiongo ukajera na mani aingĩ gwetekera ona muoyo waku ingienda no he maheni ndagutumira ndi Ngai wawe jawe makibi James na Timona mboro Johnny Demethe na Timmy wa uniwe Sami mora na kenywa thingira makwandikira nigwa magukania Ngai igua sawa nĩgetha gĩakweheria itĩ ciothe na metha ũtigwo na kĩharo nĩ tũrĩkirie kwarahũra rĩu twĩ rwĩmbo-inĩ rwĩmbo rwĩtũkĩra 011994440 ũrandĩka rĩtwa rĩaku na ũgatwĩra wĩ mwena ũrĩkũ tunasonga nayo mwendwa nĩngũkũria kĩũria nawe switi ũnjokerie tondũ ndikwenda kũhana tondũ tulerea karimu unajua ninakupenda tukatige na siarago tukajagagie tamaa meiroto-inĩ mwendwa wakwa no waigua furaja leo ni leo mwendwa nĩngũkũria kĩũria nawe switi ũnjokerie tondũ ndikwenda kũhana tondũ tulerea karimu yũĩ niĩ nĩngwendete tukajige na ciarago tukanjagagia tamaa meiroto-inĩ mwendwa wakwa ndĩrambĩrĩria kũrĩa gwa 011994440 ũkorwo ũgĩgĩtambũra andũ arĩa me mĩtambo-inĩ ũrandĩka rĩtwa rĩaku peke yake na wĩ mwena ũrĩkũ arata kuma kwĩraga waswiti ũtigane nanie ingĩtuĩka mũtumia ndutaga wĩra wa kũina ĩkinie ndakwĩringĩrĩirie iĩkanda ndidiakũĩ nowe wokire kũnjetha nyũmba itũ ũĩndĩ mũini Ngai baba na kayaini twĩ thĩna mũingĩ Ngai rĩu gwakwa gwatuĩkire otarĩ kwao parĩte ndũire ũragĩrwo thimũ nĩ thũ cia wendo ũyũ witũ njĩragwo ndigane nawe kana nyenjo itarĩ maĩ kĩrumagwo irumi njũru na ngoiga ndingĩenyenyeka onake
Cheka kwa nae metabo ine jakine gado shia mwanya kutoka Githunguri ne gado atom ni kwe kuona sana adua javine ina tondo tene ni tene na duda ni mogiano ikwenda kainera iyogo ewoita mokore keronda ni kwenda korogalogia woita githeri gia sume masokio kwenda na ihenya kana nigio kiareria okera ina tondo tene ni tene na duda ni mugiano ni kwenda kainera iyoga woita mokore keronda ni kwenda korogalogia woita githeri gia sume masokio kwenda na ihenya kana ndigio kiareria edimo tukikaribisha International Women's Day rene tidharone kiare nire musa ekoyo getire agana metatigairia kerende yakuithiria muthuri bunda mataro manyuno iganie ndikumenda moraigua woiruneke ukaigua uru mwatuana na mwendo wakwa kaetwe ana na switi twaraga mundu ukoigua gwa moraigua na ndinge motiga siwezi hata na dawa 0113940 urandika ritwa riaku niguo ku make my work easier na kuria we uri uraga thimu na nduge ritwa riaku kanjira bitagwo Musa Maria mweno kanjiro cione mukora tigana nake nagake ohaniko uria kareina moraigua woiruneke ukaigua uri mwatuana na mwendo wakwa kaetwe kana na switi twaraga mundu ukoigua kwa moraigua na ndinge motiga edimo uragia ahireke niguo ndimwende anegerire wendo wake na ture na ndari ciria kuoya matigia mawendo ukwaria muthenya no tuko mugakome moraigua woiruneke ukaigua uru mwatuana na mwendo wakwa kaetwe kana na switi twaraga mundu ukoigua gwa moraigua na ndinge motiga ukoigua gwa Esther Kurukuma mwana wa Karatina ndako na metabo ine Monica kutoka Kikuyu ekado shia mwanya muno moraigua woiruneke ukaigua uru mwatuana na switi wakwa
kamenyithio ũraigua mwago wĩ mwana ũrĩkũ na no andĩke karwĩmbo karĩa wendete mũno etagwo Grace Kadedi TPT edition Happy International Women's Day na ukisikia vibaya unasikiria na uko kwenu sira gaito ndone morimo tare ndawa amukore nĩ ũrĩ ndawa ingĩtũraga pharmacy ndone morimo tare ndawa amukore nĩ ũrĩ ndawa ingĩtũraga pharmacy George wa Bagaria mũndũ wĩtagwo wa NYS nimekuona sawa Egalo Princess Bobo nimekuona sana kuma kelo kaga salimikeni Wendo ni morimo tare ndawa amukoro nĩ ũrĩ ndawa ingĩtũraga pharmacy Saima kuma mwana wale muru bakona wemetaboine Pita MC Pita kutoka Gilgil nimekuona sana Worogo itoche Bobo nimekuona Negaba kuma Theka Paolo na kona wemetaboine kuma mwana wage tuwe salimika sana 031194440 Urandika rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ unaachia hapo na wewe unasikia vibaya ukasikiria na uko kwenu Ewe mwanake oyo Natiga kuyaba Ureaba ni undu Amesana ngari Wewe Na kwanyuge sagi Turiona theno Asiari aku matũraga na maithori Tutige kuyaba Weta maburi Ona gũtarĩ mbura Hiyo ni yako wewe Francis Mwaki kumanyereka kora imetaboine Negado shia mwanya mono
matoire manyuana we ndio kerora ukamenyana Fio Wasia matoire magwetagani magakua nago na taikombe itueku tutige kwiyamba weta mavuri ona gutare mu tutige kwiyamba weta mavuri ona gutare mbura Andu ake na kofu salimikeni sana Mdogo Teresia kuma na Ivasha Negado Shia Mwanya Devi kutoka Katondo Kakuona Valentine kutoka Embu Kakona Mbeta Boine Chapi Negado Wasio matoire magwetani we ndio kerora ukamenyana Fio na wasio matoire makinyuana magakua nago na taikombe itueku tutige kwiyamba weta mavuri ona gutare mbura tutige kwiyamba weta mavuri ona gutare mbura Dogman nimekuona sana Moga kwa nae Mbeta Boine Virginia Negado Phyllis kuma engineer Negado Shia Mwanya Hanama Maketine kutoka Murang'a County tutige kwiyamba weta mavuri ona gutare mbura tutige kwiyamba weta mavuri ona gutare mbura ekwegareka ekereu Avisa 011394440 Metaboini ya Nyumba Ito TV Tabarati yake Netuegareke Kereu TBT edition Wako ikuma Kiambu Mdogo Toros nimekuona sana Kore Maroro Idhome Las Vegas Kucharisa nimikeni sana Ruben Drako na wewe Metaboini Esa Kakuru Asante sana kutoka Karatina Lapa Negado Shia Mwanya Kuma Murang'a Negado Jerry Mware wa Pastas Geide Kamono Makeria Olis nimekuona sana Negado Kiaro Tara Itakuta Deno Kuma Maragwa Kakona Metaboini ikorwo magare nikurinde wacia wendo ibakaraja magare kiana mucie korwo Kenyatta nikuri wadisia wendo ibakaraja Kenyatta kiana mucie kona menana narata de kwaria ciaku twaitanĩrie na ndoito igũrũ rĩaku ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ magera message itaga mutwe ngoiga bunga twarodi nina wendo waku ũnyingĩrĩte kana mũndũ mũroge sweet ndũgĩũke mwendo ũhũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie akia ngai mapenzi Aki mapenzi wewe Gai Science nimekuona sana kutoka All Kalau manare nikurinda wacia wendo niwe ngaraja getekeana mucie korwo Kenyatta nikuri wadisia wendo niwe wakaraja Kenyatta keana mucie nina wendo waku ũnyingĩrĩte kana mũndũ mũroge sweet ndũgĩũke mwendo ũhũre kisi nyumane harĩa ndigĩtie ndumũkane
mundo moroge sweet ndugioke mwendwa ure kisi nyumane aria ndigetie Ngai Shiko kumare muru negatho Chris Kairo na kuona sana negatho cia mwanya wini andu aya bugeithe Ngai andu a Nyandarua Steve asante sana wagenda kona mitambo ine kuma Timboroa ndithiete matura maingi na ndire ndona muciare turi uciaritwo ona ingirogwa na menye ni rogi waku ndikaba kige na tuheanage wendo nina wendo waku unyingirite kana mundu muroge sweet ndugioke mwendwa ure kisi umane aria ndigetie Ngai baba Mlolongo asante sana yenywa kako nawe metabo ine negatho cia mwanya na wewe unaandika hate speech ya utidoke rorera kwenda kabisa peleka huko peleka mbali Yekemiseri rosimaga na musie amarato wako anakarega nyina gationaga na mareke kwire thomithithio ni ciari na thuna thutha kamateithia barikia githomo mariganira tiga rikurua igwema ine wathomire ndogithiruraya wanda no kirika bacoka guku tukietana nawe na tukihikania na kwira undu aria kwanyu kinjira ati nduri kwanyu wanjiririe orereirwo gwaciarinaria itari aciari ao maheni Kenywa kako nawe metabo ine kuma Kirinyaga Githua nimekuona sana kutoka Mokoyo Murang'a Jen kuma Thika negatho cia mwanya Kadevi asante sana kuma mwana wa Naivasha aya ni aciari aku moke gukuona na waiga andu mohe na waiga mendagia cuba na ndebe waiga maikio na nja muciari onake gikoro ni kionje wangire nyondo icio niwe bathukirie riri wa nyũngwa me kĩrimũ gĩkĩ Kohega mũno gatema mũnori ciarĩ kume muoyo no tũire ũnjĩraga ndũrĩ aciari ndikamenya kwanyu ũkiuma kwanyu maĩkaine ndegwa ũgĩcenjia rĩtwa gũkũ ũĩkaine John Mburu na ti John Ndegwa wacenjirie rĩtwa nĩkĩ Afande Haron Baina kakore metabo ine kore DCI Kiambu Road salimikeni sana shi nimekuona sana Matumaini negatho aya nĩ aciari aku moke gũkuona na waiga andũ mohe na waiga mendagia cuba na ndebe waiga maikio na nja ciari onake gĩkoro nĩ kĩonje wangire nyondo icio nĩwe wathũkirie riri wa nyũngwa me kĩrimũ gĩkĩ chunga sana nĩ mũciari kana nĩ kĩonje kana nĩ gĩtumumu gĩa gũciarire mũciari nĩ mũciari kana nĩ kĩonje kana nĩ gĩtumumu gĩa gũciarire aciari maheo gĩtĩo Makika kona metabo ine negatho Simon kuma mwana wa Keno negatho cia mwanya mwarimũ waki wa irimo salimika nĩ mũciari kana nĩ kĩonje kana nĩ gĩtumumu gĩa gũciarire mũciari nĩ mũciari kana nĩ kĩonje kana nĩ gĩtumumu gĩa gũciarire waki wa irimo kuma Kianderi salimika sana negatho cia mwanya aciari makũrerire na thĩna nginya ũkĩigana gĩkĩra nguo iraka nĩgetha magũthomithie mathoma na mona wĩra igarũrũka aciari aku ndũmonaga tarĩ aciari ũmarageria ũrĩa ũkwenda Oka sikia hiyo aciari aitu othe dedication
njoka gukuririkania tondu kwandoriganirwo ati aciari mari bata nio makureire thi makurerire na thina magikira nguo iraka nimaheagwo gitio aciari makurerire na thina nginya ukiigana magikira nguo iraka nigetha maguthomithie mathoma na wana wiro igaruruka aciari aku mona gatari aciari umarageria uria kwenda Karis kuma kwena wagwa kiongo ni gatho cia mwanya Roba tunasema ako fiti asante sana Gatho ni gutwira message twega aciari makurerire na thina nginya ukiigana magikira nguo iraka nigetha maguthomithie mathoma na wana wiro igaruruka aciari aku mona gatari aciari umarageria uria kwenda ukikaribisha International Women's Day. Happy International Women's Day Adegi ya kondo siaire kabisa Makika kona imesabaina kuma mono anyere Bishop Ganga asante sana Katoto sari Geide kai Gladys Jerry Egado shia mwanya Heshimiwa Salimika sana Na wadeka ka head speech ora gamutumio ria baciarire mami ngaigua ngoro ino kimwenda ngaigua guthuthuia ndathiaga gwa cucu nio kumucerera ndakinya ngerwo gacucu taikara cucu agacoka na nyumba kandutira ita ngaruthia njamba nini magego ndinamo ndathie kunina ngae kiori gia coro ngaigua mwiri woka wega ngomota mumwe cucu witu uria kuria rakaraka ngeithika cucu ni aira rugano ati akirera mami ari kairitu kadogo agikarunga icori tondu niendaga gakure na ciiko iria ndega njuguma njega yerirwo yumaga ikuriro ndiagakanagia gucera na mamanyau muno nigetha njoi ithendekana eguiteka na magakinya ruri gakinye mandanga twike mukomania icinga sumbua ya muchie mamanyau bekunya bio ndoraga mutumia uria waciarire mami ngaigua ngoro ino kimwenda ngaigua guthuthuia nindathiaga gwa cucu nio kumucerera ndakinya ngerwo gacucu taikara cucu agacoka na nyumba kandutira ita ngaruthia njamba nini magego ndinamo ndathie kunina ngane kiuri gia coro ngaigua mwiri woka wega ngomota mbumbuya Turikabata Egatho ni atia ngoigua kwitokira 011199440 nikuo urakorwo gikiaraniria na ithuĩ umuthi twina mundu gwitwo Grace Kandari na band yake na ndrenda makorwo makinywa tumaĩ na ithuĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri cia wonjoria no mbere ya tũthiĩ break iria ndrenda kuga hena ũndũ ndrenda kuga and this goes to enemy of progress angĩkorwo we enemy of progress harĩa hothe ũrĩ Grace nĩ mũini na nĩ kĩheo ahetwo aya marahũra indo ici nĩ kĩheo we wĩna kĩ chunga sana no kiandika hate speech wandikage na ritwa rĩaku tũgakũmenya na tũgagũkũmithia kau nĩ kaũndũ kanini mũno gĩkĩ nĩ kĩheo na mũndũ arutithia kĩrĩa aheirwo nĩ Ngai kĩheo yes na nĩ ndauga ũguo ndĩ mũgeci wa Mandevu na tiuge wa nyũmba itũ TV twamũke ndũmĩrĩri cia wonjoria nĩ tũgũcokera thutha wa kahinda gatarĩ kũraya errores. Shine na kwari mandane umaga kulayu ne unabyayo inde wasiana siako
kwariwe nane umaga kulayu leu nebe ayo nyina wa ciana ciakwa shama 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 nayo wikendi elia yaromereire ndioka nyumba itu ndimbica ciakwa ndokaga komiti na mamogeshi nyekuona ringi voi maitho marendana na kwariwe ndani umaga kurayu riu ndebeyo ithe wa ciana ciakwa na kwariwe ndani umaga kurayu riu ndebeyo ithe wa ciana ciakwa Ngai Moikari wa mutine boy Eyo eza boere agake Tigane wena wendo aku Sweetie ni engere take Tigana na marangie Niye de pura pate aku Mema jarire wajiko Pate aku ewanjarire wakoi watiaraira mandevu salimika Ken salimia waboi na Faith ukienda mena nena ciana nagociara tinie nyina iko igiriro ciorogakea manyone hana mbirira tigana na maragie niye de pura pate aku ewanjarire wajiko Kenywa kuma moya salimika sana Debi kuma olkalao nimekuona sana Mama Bruno negada soso wa moya negada cia mwanya kara uko mitongoni sati yakwa kunyoroka moko maku mbembi oi na kera tuge kwa gosaina ando magago tambora tigana na marangie kemari iende pu ate aku wewe wanjareire wajiko yanimo shama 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 shauria subukie Princess
mucove kau kanua kau kanua wagagũcenjia gũgatũma na cindano Kwa maheta suota hini yenu. Gai, kau kanua kajikarega. ndeto ciakwa ndũcioĩ no ngwĩrire nahoya kenua igũrũ ciheane kanua papapapa no tagathuku wagagũcenjia gũgatũma na mũcove kanua papapapa no tagathuku wagagũcenjia gũgatũma na cindano kau kanua kau kanua wagagũcenjia gũgatũma na mũcove kau kanua kau kanua wagagũcenjia gũgatũma na cindano kau kanua Wagare wa Timboro, asante sana. Mama Gaki nimekuona sana kutoka Mwea. Abdullahi, salimika sana ndeto ciakwa ndũcioĩ no ngwĩrire Asa we, asa. ndeto ciakwa ndũcioĩ no ngwĩrire Andera biyo. ndeto ciakwa ndũcioĩ no ngwĩrire Sokera ndeto reke. ciakwa ndũcioĩ no ngwĩrire ngai ndeto ciakwa ndũcioĩ no ngwĩrire na woya kenua igũrũ ciheane kenua papapapa no tagathuku wagagũcenjia gũgatũma na mũcove kanua papapapa no tagathuku wagagũcenjia gũgatũma na cindano kau kanua kau kanua wagagũcenjia gũgatũma na mũcove kau kanua kau kanua wagagũcenjia gũgatũma na cindano no ũkirire ĩ kana tũgũtume Na shida noma yao. Susiku Makahati, Sami nimekuona sana kutoka Nyandarua. kau kanua Kau. kau kanua wagagũcenjia gũgatũma na mũcove kau kanua kau kanua wagagũcenjia gũgatũma na cindano Andu a Mushene. Igua yogua. Kwani iko nini? Esther Maina nimekuona sana. Tonje kutoka Kigumo kuna Metaboine. Egalo cia mwanya. Eta kwa Chris Kadadi. Metaboine ya Nyobaito TV. Kaino ata barre yako egale kekere. Kotidi eta oru. Tuwe viti. Au moda. Andu atunu amehemehe. ore wa maitũ tiga gwĩtigĩra mamonaĩ au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyuta tũirio nĩ ngogoyo ya igwaĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa kũnjigũkacana Oka. Ai baba wakarani maitũ aithirathire no tukũta mũnekoĩ mwengo na rigitũ ciarigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mũraiure mũrinde makinyaĩ marĩ amũkayũkaninde mũhũnu mũtu gĩathĩ ateka maitũ athire tekĩona kĩanoĩ tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ ũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩringoĩ baba na tũrũmbũya gĩatũraga kwang'atha ngai asana Karo wewe. Itwatigirwo
Moni Wamambus Na tondoro thukuru ndugaga ruri Kenya-ini Baba kundete ya igere agambagatanuri Maitanirie na muthuri umwe wari wa itura Muthuri ucio arenga thakame ria nzuru Inegene na beteka kwari gicajamaĩ Baba kĩgũthaga thuri igũtha rĩa kĩũrago Cira wacirwo baba kĩowa njera mĩaka ĩtandatũ Tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ Ngai baba Kefa salimika sana ndako na mitambo ine Sara. Nimekuona sana kumage dabo. Gospe nimekuona sana kumage Rinyaga. Mũndũ arĩ gũkuithia no Ngai ũrĩ mata nake Nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra Rĩrĩa baba kuire kwagĩire njege cia munĩko Ningĩ nĩmburũka njũru njũkĩmwaria njarie Ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe Mĩgũnda na buroti ciandirio kĩmungunyũ Mĩgũnda na buroti ciandirio kĩmungunyũ Tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako Tũkĩrwo tumĩre bara mũgethe nyũkwa Tũcoke tũrore nakũ. No Ngai woma Mayao. Sana Kiarotara Sana Kiarotara Shiku Eldoret nimekuona sana. Mwasa asante sana kakora imetavo ine. Andu a Kĩrũgũya. Eithukaine ngatho cia mwanya mũno. Cimikuma Kĩrĩnyaga. Nĩ biũ. Nĩguo. Ĩndĩ nja-inĩ ciaku Ngai Atĩ. Ingĩkũraca mũthamaki Nĩũndũ harĩa wĩkĩte Maũndũ ma kũgegania Igongona rĩrĩ kũruta Rĩtĩkĩrĩke harĩ we Ona rĩatĩkĩrĩka Indo ciothe nĩikũnyena Ũũ nĩguo ndĩinaga Hallelujah ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyendaga mũno Nowe tu ndĩrĩgocaga Ngai Wako ina Faith Kuria Murang'a County. Salimikeni sana na client anaitwa Humphrey. Salimikeni kinyozi. Asanteni Rĩrĩa mũthiro okire Hĩndĩ waithire muoyo Ũkĩũtua matigari Hĩndĩ getha ngũgocithagie Ngũkũgoca kwĩ rũcinĩ Wambararia kwĩ mĩaraho Ona riũa rĩgĩthũa Ona nduma yatumana Ũũ nĩguo ndĩinaga Hallelujah ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyendaga mũno Nowe tu ndĩrĩgocaga Shiru kutoka Weteithia. Eithĩka mũno nĩ ngatho Njoki kuma mwena wa Mathĩra. Nĩ ngatho cia mwanya Iva kutoka Mwea. Ũũ nĩguo ndĩinaga Hallelujah ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyendaga mũno Nowe tu ndĩrĩgocaga Hallelujah Ũũ nĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyendaga mũno Nowe tu ndĩrĩgocaga Hallelujah Karo kutoka Maraga. Ati munasema nini nyinyi? Ai. Grace kutoka Thika nĩ ngatho cia mwanya. Peter kutoka Nyeri nĩ ngatho cia mwanya. Iresi nĩtũikaranĩtie Iresi tũkanĩte mũno Ona ciana nĩtwagĩire nawe Ũkĩona nĩcondie kũniga Tera kana ndĩtũgeithie Ngũigua ta ndĩrata
tũbici ona korwo nĩtwatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa. Andũ a Narok salimikeni sana. Grace Deda wĩina nyĩmbo ithano tũingĩre thĩinĩ wa challenge itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkirĩci nĩrĩirwo mũcara nĩwe watũmũraga ona kĩrabu niĩ ndiatonyaga ndaingĩra nagĩa nyũmba na ngũkũ era tũna ndĩtũgeithie nĩngũigua ta ndĩratũbici ona korwo nĩtwatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa no twakwa. Vivian kutoka Narok, asante sana. Shege eitheka Yendire narapata nawe yaratha no kinyarĩ thũwe thamaki nĩnyingĩ iria-inĩ thamaki nĩnyingĩ iria-inĩ nera kana ndĩtũgeithie ngũigua ta ndĩratũbici ona korwo nĩtwatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa no twakwa. Wamũmeke kũririkanie ũtheke wenda kũgwagwa ũthoni wendagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe. Wamũmeke kũririkanie ũtheke wenda kũgwagwa ũthoni wendagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe. Bishop Kiama eitheka kuma kũrĩa Murang'a. Mũtugi barĩ mũnene wa Nyakenyua na airĩtu na kanda cia tene cinagomere na kuna. Mũtugi barĩ mũnene wa Nyakenyua na airĩtu na kanda cia tene cinagomere na kuna. Furaji vitu athuri maikarĩire njong'wane ndaiguire makiuga Gĩkũyũ ndahĩtĩtie ngumo ndĩigana mwene. Athuri maikarĩire njong'wane ndaiguire makiuga ngumo ndahĩtĩtie ngumo ndĩigana mwene. Wamanyau geithia sira ũkĩra mũtugi barĩ mũnene wa Nyakenyua na airĩtu na kanda cia tene cinagomere na kuna. Mũtugi barĩ mũnene wa Nyakenyua na airĩtu na kanda cia tene cinagomere na kuna. Na kanda cia tene cinagomere na kuna. Mũtugi barĩ mũnene wa Nyakenyua na airĩtu mũtugi barĩ mũnene wa Nyakenyua na airĩtu na kanda cia tene cinagomere na kuna. Na kanda cia tene cinagomere ĩtwa manya
tuthiete na waria no kibusi na suru gutire kurogamia rwimbo wakoro ndui rwimbo kauga pass wakoro ndui rwimbo rwa mundu ucio kauga pass tugathie tuthiete turambiriria na Joyce wa mama na we mwiroreri kuhitukira 011199440 max ni 20 over 20 muheirio kwenda kuhitukira 011199440 ni nyimbo iria wakorogetia ndahutia imwe tondu tutingirikio mothe Joyce wa mama twambiririe nake wakorwo ndui uge pass rwimbo rumwe rwa Joyce wa mama orwothe ukeo mama oinya iyo ae waigota gokua uregaregerie itameno agokega dalie oisama gerere kiuguni ukeo mama oinya iyo ona tagokua uregaregerie wahome wa maige 011199440 inaitwa challenge ya siku ya leo nyimbo imwe iria oe tuthie tia guo iyo Wadionge kora ndaga kuongereronge kitaya baba ne kuguma waya niguo twaiguithanĩirie ayo inaitwa challenge Goro-ine yakwa na ndumenye na ririaga kinyire kugwata wega kana kaneri bandi kaneri andari wathire kuvoirindia kindu wakwa wathire kuvoi kana kaneri ukijigua nyamukiria songa Tony Young. Niĩ nyĩmbo iria ndetio nĩ eroreri. Mwĩroreri ici nĩ nyĩmbo iria imwe cia koro iria wakorogĩtia. Nĩyo challenge itũ. Wacha tusikie. Wakorwo wĩ mũini na nĩ wendaga gũka haha. Wĩbundithie nyĩmbo piũ. Savisi adito endio kone siode sume kiuma joe malavu dimiti kiuma nenie nguga siode dige ombeka yeka dadi doiga dige ombeka kawangwere ha
rotigo kura rutakunde mwene kae konile aliro kinya mbere ithe konali rotigo kura rutakunde mwene kae konile aliro kinya mbere ithe aratakwa ni mwanu oriro baitomo tiari aterete te muthuri oke baba my favorite daddy Rĩu tũthikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda kũhingia naruo mũthuri ũyũ ciro nĩwe mũthuri ũyũ ciro nĩwe rĩu nĩruo ndĩrenda mũthuri ũyũ ciro nĩwe wothe karĩrĩ mwathoka rĩu nĩ TBT Thursday thaka rũmwe rwa Kamarũ tũthiĩte Kamarũ tũhinge na Kamarũ rĩu rwĩmbo rũu nĩ dedication gwĩ Ken Kinyozi kũrĩa Mũrang'a kana mĩtambo-inĩ Ken Kinyozi kana Kefa etagwo Ken ndamugeithia akorwo na Kinyozi kũrĩa Mũrang'a town mengereria Wamanyau ĩyo we nĩwe ũkũrigia Wamanyau ambĩrĩria geithia andũ Wamanyau na atwĩre aina kũ weekend Wamanyau nĩ mũini by the way mũndũ toĩ onia Wamanyau mambo poa sana Noyo gwĩtĩtwo handũ kagambata Nyau kuma kwĩrĩga na ndĩ sawa ndĩ thayũ na ndĩ thayũ twĩrĩgairie anga last year last year nĩguo twĩrĩgaine haha ndĩ sawa ngoretwo ndĩ sawa ndikoretwo harĩa mwena wa Turaku Kisasa harĩa Kenyatta Road leo nyinaga every Saturday nĩguo harĩa Juja na niho ngakorwo Saturday no na every Saturday ngeithie group yakwa yothe ya team bypass matongoretio nĩ Gathuri twĩno kwa kagithike mũno no ndikũrikia hau hangĩra tũgetaga magithike piu piu na ngeithie andũ kũrĩa mũciĩ kũrĩa gwitũ kũrĩa Keno Kabati na ngeithie bandi yakwa tagwo Keno Kabati Superstars ndĩmendete piu na ngeithie mashabiki makwa mothe ma Facebook ndĩtaga Wamanyau ya capital letters oguo tu capital letters YouTube na Wamanyau oguo na TikTok na Instagram wothe njĩtagwo oguo na mani follow hau Facebook ningũkena na maingĩre YouTube marore mĩgithi yakwa kũu nyĩmbo ciakwa ĩni ngatho twacokereria mwena wa Rũme nĩ tũgũgwĩta andũ maigua ũrĩa winaga twanakorwo nake haha by the way no nĩ tũkũmwĩta rĩngĩ mweri ũyũ nĩ wahiki mweri ũyũ nĩ witũ airĩtu twĩtĩire haha rĩu
thutha wambĩrĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Grace Kandadi na arĩa marani inbox nĩ ndĩramona by the way na ndauga akorwo nĩ winaga ũmenye nyĩmbo ciothe ngererio ũcio ũngĩ nĩ moigua ũcio ũtagwo wa Manyau na ainaga kũ Ciraga Timboroa ũyũ niĩ kuma kwĩrĩgana ndĩ thayũ mwene Nyagano wamenyereire nĩguo thengithengio na niĩ njĩtagwo Ciraga Timboroa na ngwanjia na kũgeithania kũrĩa gwitũ Timboroa nĩguo ngeithie jeshi ya mbembe ĩrĩa ĩhĩhagia mbembe hau Timboroa njoke rĩu mwena ũyũ tũgĩikaraga ngeithie jeshi othe tũrutithanagia wĩra hamwe nĩguo thank you nĩ ngatho we nĩ winaga niĩ nĩ nyinaga no kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ handũ ndĩraina nĩ nyinaga na nĩ hũraga ngita so ũngĩbatara ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ wenda mũndũ na mũndũ wa kũhũrĩra ngita na ũnyone ũngĩkorwo wĩ hau nĩ wenda mũini ndĩ haha no nyinaga account ciakwa ciothe cia social media njĩtagwo Ciraga Timboroa ũguo mahe namba makũhe wĩra no heane 0741 629 621 cokera 0741 629 621 thank you nĩ ngatho nayo namba ya Wamanyau ũkĩhe Grace namba ya Wamanyau nĩ 0705 702 601 ĩyo nĩyo namba ya Wamanyau ya wĩra na wewe ũraga thimũ twĩ mĩtambo-inĩ ndũkahũre thaa ici Grace kwĩrwo atĩa niĩ ndĩ sawa sana nĩ tahiti tamba ũhe thiri ya rĩrĩ na tondũ nĩ njũĩ no wĩine kuma mandĩ nginya mandĩ rĩ nĩkĩ ũhũthagĩra rĩrĩa waigua mĩmero tekũra ndawa ya mĩmero nĩ toro ũngĩaga gũkoma wega ndũngĩina koguo toro noguo ndawa ya mĩmero nĩguo ĩni ona ti ndimũ toro ndimũ nĩ gũcina icinaga na gwĩthaithanĩrĩra mũno tondũ industry ĩno nĩ ĩrĩ mbara we mũno tahiti niĩ na niĩ njũkaga mbara yoka njũkaga nayo kĩrĩu no kaba kuga ma kaba kwaria ma niĩ thiaga nayo either mbara yehere kana niĩ njehere ũrĩa ũgũka mbere kana thutha eherere ũrĩa ũngĩ nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩgeithia andũ ũmere wĩinaga kũ na mangĩkuona kũ nĩ ndageithia andũ arĩa eroreri othe a Nyũmba Itũ TV na niĩ ũngĩenda kũnyona social media ciothe njĩtagwo Grace Kandadi na nĩ ndadi ya gĩthũngũ DADDY Grace Kandadi niĩ gwitũ nĩ kũrĩa Subukia kũrĩa harĩa handũ hetagwo Marigo B kwa kũu nĩkuo nyumĩte my dad nĩ pastor ageithĩke baba itũ nĩ ageithĩke etagwo Paul Karaja mena my mom na ngeithie cũcũ njoke kũrĩa Naikuru harĩa hetagwo Ranga Ronda ndageithia guka witũ akoragwo bishop mena mũtumia wake cũcũ na nĩ maranjĩrĩte nĩ mekũnjĩrorera na nĩ ndĩmwendete na marathimwo na matũre kwanja rũciũ nĩ mũthenya wa atumia nĩ ngakorwo ngĩmenya nĩ atĩa niĩ ndirauga rathimwo mũno mũgeci witũ ameni tondũ nĩ tũgĩũkire na nĩ platform kũheo ti kaũndũ kanini nĩ tha cia Ngai ndageithia Kenywa wa Mahonorant ngeithia Francis mwene Nurur Royal Homes akoragwo harĩa Ruiru mwendi wa mĩgũnda na ngacoka ngageithia mashabiki makwa mothe itoĩ ngwambĩrĩria ha na investor Kero nĩ ũndũ wa gũtũhe platform nĩ ũngĩenda kũnyona ngora kũrĩa kanitha wa OJ nĩguo twagũbatithirie wĩtagwo kanitha wa OJ no tũkore OJ ya Keno OJ ĩno ya bypass na OJ ya Eastland na twĩna new brand tũkamĩhingũra rũciũ harĩa OJ ya 44 tukahingũra rũciũ nĩkuo tũgakorwo aini othe na Sunday ndamwĩtĩra igongona inene namo ndũkanage gũka tugakorwo kũrĩa OJ igongona rĩa DJ Smiles nĩkuo tũgakorwo rĩu ũngĩenda kũnyona everything TikTok kũndũ guothe Grace Kandadi na ndageithia twana twakwa Sarah na Zack na my son na my brother tagwo Jose mageithike othe ona nĩ tuhe namba yaku tondũ haro ĩrĩa hũrĩtwo thĩinĩ wa thimũ ĩno ya 011999440 tamba wĩkĩra thimũ ĩyo silent tondũ
ikira thimu yo silent tafadhali amanya unio yambagia kuhurwo hau ke tuheo namba ya Grace tuheo namba ya Grace ni ungienda ijoke igongona riaku na ijokaga riotho ni ijokaga magongona o mothe bata ne undihe namba yakwa ya ya pesa na 07 06 567 998 Grace Kadadi kana Dorcas 0706 567 998 nige fogo mogwanja gifogo ithathatu ithano ithathatu mugwanja kenda kenda inyanya na ningakena na ngauga murathimwo muno amen nikumuhuri na thimu hina hi ale babia kora nikumu wewe nikumu we tigai kuhura thimu thaa ici nikumuhuri na thimu ya hina hi na mukanjoera na mugetikira guka na inyue aini ara tabangaga naga na inyue tere mwacoka mukandiria ngai ni aramwona ngai ni aramwona atiri undu ngamucokeria ngatho cia mwanya muthenya wa muthenya wa TBT edition ni ngatho ngacunga muhera mundu gwitwo DJ Jackie undu kahure muno ndadi ni undu wa kuria mathaa maku tugacemania nawe muthenya wa rucio cianda wega thaa kenda nginya thaa 11 cia hwaini thiini wa tabare ya twegarike kiriu twina mundu gwitwo DJ Dansam Kenya tukorwo tukigarika kiriu na njira ya miondoko nie ngetwo Mugeshi wa Mandevu handu haria hothe ungienda gukorwo gikinyona na aini acio marandika message kuria gwa 0311399440 mona Facebook ya Mugeshi wa Mandevu no ukorwo gikinginyira na kuni inbox korwo gikiaraniria nanie ya ina hwaini mwega ni ndimwendete muno makiria goodbye.